Mathainĩ ma thaa ĩmwe cia kĩroko nĩguo mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu wambirie gwĩkinyia nyũmba-inĩ ya icemanĩrio ya Social Hall taũni-inĩ ya Kiambu kũrĩa megwĩkinyagia na ikundi. O mathainĩ macio gĩcanjama kĩeyumĩria, mũingĩ ũkiuga maratathi marĩa mekũheagwo mekĩre kĩrore timo megũbatie na mamatarũranga. Thutha wa ndagĩka nyinyi mũcemanio wathiĩ na mbere ĩndĩ wacoka gũtharara o rĩngĩ, mũingĩ ũkiuga ndũnathomithio ciĩgiĩ ndereti ya kũhagũrwo gwa Gachagua, na oho makiuga mũtaratara ũcio nduma na waragania. Kwamuzi twero tuzaine ri twena fununu atĩ nĩ irasainirwo ira ona ira andũ tũrarutithio mũthĩ. Secondary andũ arĩa maroka kuoya fomu iria tũrasaina ri tũratuĩka amwe nĩ ambunge nĩ marutia wĩra wa ambunge mararutĩra mũmbunge wĩra na mũmbunge ũyũ nĩ ũrauga rigiji ainũke. Andũ nginya nĩ maiyũrĩtie fomu no tũrenda kũmera atĩrĩrĩ fomu icio itingĩingĩrĩra harĩa, fomu iria cigũkũ nĩcio cigũthiĩ. Thutha wa gũtharara kwa mũcemanio ũcio, mũingĩ waumũrũrũka na nja na watabania mũrũrũngano wa kũmenereria kũhagũrwo gwa Gachagua na oho kwaga waragania mĩhang'o-inĩ ya mũtaratara wa kũruta mawoni. Tukera rutwo atiriri twamuheire wĩra ta ndereva wa ngari atige gũtindĩkĩrĩria ikanga mathĩna. Mũtirĩ mũretĩkĩra kumbũra thiri ĩno ona ti bata wa indo ciake iria atĩ athũkũmĩte, tondũ athũkũmaga maratathi atanaoywo nĩ thirikari nĩ mbota athũkũmaga cia soda atuĩke ndangĩahotete kwĩgũrĩra indo ciake. Nyĩmbo cia kũmenereria thirikari na atongoria arĩa maranyita mbaru kũhagũrwo gwa Gachagua ikĩinwo. Amwe makiuga maratathi marĩa mekũhetwo matikinyanĩire na atĩ kũrĩ andũ marekĩrire kĩrore mũthenya wa ira. Tũkwĩrĩtwo tũroka gũcaria na maratathi mena rangi wa green, twareherwo mena rangi mũirũ, nĩ kuonania nĩ nduma, nĩ photocopy. Tũtiramenda na tũtinacaina na marĩa mauma macainĩrĩ twatehũranga. Ambunge 11 kaunti-inĩ ya Kiambu gatagatĩ ka 13 nĩo maranyita mbaru kũhagũrwo gwa Gachagua, mũingĩ ũkĩmamenereria. Twĩna matũ na nĩ tũrona ũyũ ũgacoka tiga wa mũcomba gũkũ ndirona ũngĩ Kiambu. Nĩ mũcemanio ũgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũ Rigathoni wa Mũcomba, ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kiambu taũni Jude Jomo na kĩhĩri kĩa MCA. Na watu wa Githunguri wameandika na wamesema hawataki Rigathi Gachagua atolewe. Kama ni kujaza tunajaza form, tushahakikishiwe kuwa zile form tutajaza na ziende kwa bunge zikiwa original. Kwani bunge imefilisika haiwezi kutuletea original. Ihinda-inĩ o rĩu marenda mĩhang'o ya kũmbwo gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũhanyũkio. Priority ĩrĩa ĩrarĩ kuo nene mũno rĩ thĩinĩ wa bunge ĩyo rĩ nĩ gũthondeka IEBC nĩgetha rĩrĩ tũmuramure ngano na thawani tũthuranie atĩ hĩndĩ ĩrĩa thĩna waumĩra atĩ mũnini waku nĩ ũrutagwo. Aca mũtongoria nĩ weheraga tondũ mũtongoria nĩ wena ena gĩbara. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.